Farodhi TV, wega umagana mushie. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba tuthimiti na tiles tu geria Terrazzo umuthi ni njui ni ureyuria ici cirahuthika ku ndukamake tui haha ni undu waku no huthire Terrazzo kugemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara. Guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terrazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi turakurehera o nginya harĩa uri. Wona wagura material ici ducoka tukagwikirira na thogora mubacirire biũ. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe.
Hwaini wa muthenya umuthi niturenda kuga ni thengio ni tondu ni utwarahuri rucini wa muthenya umuthi na wacoka watucokeria kiheo kia muoyo witu wa matuini twanyiha muno tugikwira ni thengio ni tondu wa wendo muingi witu wa matuini tukimenya ati ngai ithe witu ni ngiri nyingi ithe witu wa matuini ciarahukire na hinda riri matire na thayu no ithu ni utuhete thayu na ugatugitira na wacoka gutuhe kahinda gaka ka magegania mwathani amukira ugoci rina gitio ciothe ni ciaku ithe witu wa matuini we ngai wihuritwo ni hinya we wihuritwo ni hoti ithe witu wa matuini ithe witu twanyiha na twathengera giti giaku kia unene twiga gutire na ngai ungi wageni kuinamirwo tiga we ngai ithe witu amukire ugoci witu hwaini wa muthenya umuthi ni wega ngai ithe witu tondu kurarĩrio na turararĩirio muthenya umuthi no ngai ithe witu no acoka gutuika wa gukinyaniria mwathani turaigwa gugutia na kuga na gutire na ungi wageni kuinamirwo ithe witu wa matuini nuonanetie wendo munene ithe witu wa matuini tondu hindi uratumbire ithe witu wa matuini ngai ithe witu rani na mubango mwega tuikare mugunda-ini wa Edeni turiage matunda ithe witu wa matuini no hindi turatwikire akuhi ithe witu wa matuini ni uratwikire wa kuruta igongona ngai ithe witu rimwe na ria kwagira ithe witu wa matuini ria muhonokia Jesu Kristo aroka na arakua mutharabaini ni tondu wa mehia maitu mwathani twagucokeria ngatho ni tondu wa igongona urarutire rimwe na ria kwagirira mwathani na ngai ithe witu tugakura ni thengio ni tondu wa wendo ucio na niguo ngai ithe witu wa matuini turamenya ati kwina cikaro twathire guthondekerwo ni Kristo na nituragucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe kureka tumenye uhoro wa maithe witu wa matuini ni tondu nituyete thino tutura kuri ona matare mamenya uhoro wa Jesu Kristo no ithu ni watuiguriri ithe witu wa matuini no gituthara uhoro-ini ucio wa mehia mwathani na ugituika wa gututua ciana ciaku ithe witu wa matuini ni twagutia na ni twagucokeria ngatho riu hamwe na uguo ngai ithe witu wa matuini no turacokia ngatho ni tondu wa ihinda riri twakinyia ithe witu wa matuini ria kuigua kiugo giaku ngai ithe witu wa matuini turahoera muheani wa kiugo tukamwambararia na kuriwe reke ahuthirwo ni roho waku mutheru na nigetha akinyire andu aingi ithe witu wa matuini na nigetha ndumiriri ria wikirite thiini wake ituike mbegu thiini wa miturire itu mwathani na weka uguo ngai ngumurogoci-ini ciaku baba ona twagucokeria ngatho ni tondu wa barothi na timu iria moka ithe witu wa matuini wa magitira barabara-ini mwathani amukira ugoci witu ithe witu wa matuini riu twakira kithe witu wa matuini tuigue kuma kuri we mwathani na uria ukwenda tuigue ithe witu wa matuini ni twamukirite mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoro na muthikiriria ithe witu wa matuini ona aria maratwirora ithe witu wa matuini marathimiro tuike wa kumaririkana mwathani ona makiria ngai ithe witu kiukira gikurekerio reke gituike kirathimo thiini wa miturire ya mwathani ithe witu tuiga okorwo ni gutukania okorwo ni gutwariria okorwo ni gutwikira hinya mwathani ni twamukirite ndumiriri yaku na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na ningi twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much. Murori wa Barothi wa Thayu TV haria hothe uri na ngagukaribisha muthenya wa umuthi we uratwirorera thengio mundu gwitwo Regina David, Ruth Karuru, Sara Ndongo, Mary Gathu, Sara Bogua, Nanze wa Jiru, Soshteri, mundu gwitwo Murigi Jude wa Jiko, Jane Jenga, Masi Jeli, mundu gwitwo Munene Kiari, oh hallelujah, I have been waiting for these chosen people. Nundu twagioka nigetha tuigua kiugo kia Ngai tucoke tukiarie maundu meri matatu na riu kiugo kitu kiheo ni mabi witu nigetha ahonokio kana hindi ya watwikire ati we ni ahotire kuhonoka thiini wa muiyuro uria wari guku ni erirwo atambie kiugo na mwira umuthi gikuiguika na thi yothe koguo karibu sana ithuĩ nĩ gũkire rĩu tũigue kiugo na ngwĩhoka we mwĩroreri nawe wĩra kũrĩ gũ-share link nĩgetha gĩkinyĩre mũndũ ũcio ũngĩ ũkwenda kũigua kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, karibu. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Barothi TV, ndĩrenda gũgũkaribisha ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ twĩ haha nĩgetha tũcie kiugo kĩa Ngai. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mrs. Reverend Mwaura, ndungataga na kanitha wa Soul Harvester na ndĩ mũhonoku na ngarekerwo mehia. Nĩ niĩ mũtumia ũcio Ngai ahonokirie kuma maĩ-inĩ. Nĩ ndĩrenda gũkwarĩria kiugo gĩa gũgwĩkĩra hinya na nĩ njũĩ mĩhũmũ ya Ngai nĩ gũkũhũmũkĩra tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai atũmaga kiugo gĩake gĩkahonania, na nĩkĩo ngwenda tũgayane hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe. Kuoguo karibu mũno na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe. Na maybe harĩ mũndũ ũtakũĩ nĩ ũngĩaka deeper introduction kidogo nĩgetha mũndũ utakire wona ukiheana kiugo menye
wira waku haria umite na riki wondirio na riki werirwo kere andu nigetha riu magithikiriria kiugo mamenyage ati wira assignment waheirwo uke wire andu ucoke unjitithanie na kiugo. Reke njuge ni hakwa mwene na nyumba yakwa ni ithuĩ twari amwe aria makuirwo ni mai na tugituika a kuruci ciana na muciari na indo citu ciothe tugitigwo tutari handu tungiikara tugitigwo tutari na atia na hindi ria ndakuirwo ni mai ni ndathire bururi ucio waria me muoyo na ngiheo horo ria ngukuhe ndagika ino ni tondu hindi ria ndathire bururi ucio ndathire ni ndakorire muraika handu ni ambire kunjuria kiuria akinjuria ndore kuria thi kinjira ndore mwiri ucio ndirona kana ni ndiraumenya mwiri wakwa wari njaga na ndaurora ngimwa ni ndaumenya na wari njaga uguo akinjira turaingira njira yaingirite na mwena wa north njira yari nungaru muno na hindi ria twathiaga ni anjirire ati we njire andu we ni mwaki wa kiririmbi na ndathakagwo nake agicoka akinjira njire andu mundu ukumutungatira gatagati-ini gake hatigakorwo kindu kana undu kana maundu Ngai ekwenda gutungatwo Ngai twathiathia niguo ahinguriirie handu akinyonia mucii wakwa uria watarie akiamba akindehera wi wa mahiga ndonaga tari video ruthingo-ini akinjuria kana ni ndiramenya kuu kwi mahiga ngimwira nie ndirakumenya niguo acokirie mucii wakwa uria watarie ngiona uria guothe gutarie akinjuria kana ni ndahandaga mababai na maundu maingi ngimwira ni acokirie agithengia agicokia mugunda wa mahiga akinjira niwe warikia gwika uguo nigetha guture kumenyekanite we ni Ngai na kumenyekane uria arutaga wira hindi ria twathiathire ni anyitire mutwe uria niki njuire ici ireka mutwe waku na ti cia andu akwa ni twarire kiriko na ngimwira njokia guku thi ni ngaciruta nikio rona muthenya wa muthi ndire na njuire icio ni tondu kwari kiriko tondu itiari cia gwake na akinjira njuite ni cieheragia riri wa Ngai riria twarugama mbere yake Saitani arugamanagia na ithui akamwira ndwamombite mahano uu uguo andu aya ti aku nake Ngai akinjariria akinjira mwiko ucio anjaragiria kanjira ati Ngai ombire mundu na muhianire wake ati nie ndombire mundu na muhianire wakwa na ngiona ni mwega igana kwa igana uguo riria twarugama mbere ya Ngai twikirite mathaga maya ni tweheragia riri wa Ngai gwacokirie akindwara ringi akinjira mundu ukundungatira we kwenda mundu amutungatage na ngoro theru na ngoro etari no ndungi ati wiga wathie gutungata Ngai nduri no ndungi ndukuanitie mugunda ndukuanitie ciana ndukuanitie ki nduri na maundu wathi gutwara mbere ya Ngai arenda gutugirio na kwambarario ewe uguo ngihunjia kiugo giki ndirahunjia ngimenyaga ni uguteithika na Ngai ni egugukura kuria na ni egugutwara refu ingi uguo nie ngoretwo tutari uguo na ni njui ni tukurathimwo uguo ni ngwenda tuingire kiugo-ini kia Ngai mwe kwa mwe kiugo gitu tugukiona thiini wa Thaburi 107 na ni ngwenda tuthome nigetha wiigwe uria Mwathani arenda gutwira ndirenda gukwariria we uritwo ni hinya we urona Ngai tatiganite ariganirwo niwe ona we urona tohoete Ngai akariganirwo niwe ndirenda gukumiriria muthenya wa umuthi ati Ngai ni okaga na ni ngwenda twambe tuthome nigetha tucoke tukigwa uria Mwathani arenda gutwira kiugo kia Ngai kiroiga atiri thiini wa Thaburi 107 kuma kamuhari kainya karoiga atiriri kuri makorirwo makiurura weru-ini njira-ini ya rwaga ni kwaga magite itura ria guikara tondu wa uria mari ahutu na makanyota ngoro ciao ikienda kuhoteka thiini wao magigikaira Jehova tondu wa uria mathinikite nake akimateithura minyamaro-ini iria mari nayo muthikiriria wakwa maandiko maya maratwira atiriri ati ni kuri mundu ni kuri andu makoretwo makiurura weru-ini kindu kia mbere thiini wa weru gutikoragwo na kindu gikoragwo kuo thiini wa weru gutikoragwo na kiruru
thiini wa weru gutikoragwo na nyumba ungitonya thiini wa weru gutikoragwo na mundu ungiririra thiini wa weru gutikoragwo na mai uguo andu aya ni mathinikite na makaga handu mangita hao uguo nginya handu mangiegitirie matiari no mandiko magathie na mbere makoiga atiriri ati ni mahutite na makanyota magigikaira thutha wa korura kuria morurite na thutha wa kuhuta kuria mahutite to guona ni morurite muno na guona ni mahutite na makanoga ona makanyota na metha handu mangihumuka mationete mandiko makauga atiriri kamuhari kauga 6 ati magigikaira Jehova na kiagitikira kumetika mwathani arogocwo mandiko mekuga atiriri ati thiini wa weru waya gukorwo wi murwaru waya gukorwo wi thina ogereire wa nduire waya gukorwo wi na maundu tuirio hitukiire mandiko maroiga atiriri waya gukorwo ndukoretwo githaitha Ngai tondu andu aya thiini wa kurura kuria moruraga ri hihi matiamenyete matiaririkanite ni kuri na umwe ungihota kumateithia hindi ria mundu arikia kumenya ni kuri na mundu ni kuri na Ngai we iguru ungiteithania mandiko maroiga atiriri magigikaira Jehova ni tondu wa uria mari na thina mwathani arogocwo hindi ria makaire Ngai ri gwenda tuingire thiini wa Deuteronomy 32 verse 10 nigetha umenye thiini wa weru ri niki gikoragwo kuo gwenda gukuhe mwihoko ngwire thiini wa weru ni gukoragwo na Ngai hindi ria weta Ngai we amuonire nikumuona amuonire ekundu weru-ini mutheri na kindu kiria kiari kuo no nyamu theri mwathani arogocwo waya gukorwo wina maundu makugiteire hinya waya gukorwo wina mirimu itarahonwo tondu wikuo no mandiko maroiga atiriri thiini wa weru ucio warikia gwita Ngai ri mwathani ni akuonaga tondu mandiko maroiga riria metire Ngai riria mamuririire ati Jehova ni kumona amonire weru-ini mutheri mwathani arogocwo kiugo gikoiga atiriri na ni kwari na nyamu theri ucio ni wira urarutwo ni uria wamonire ati thiini kwao thiini wa bururi ucio thiini wa weru ucio tiga nyamu iria cingiendire kumanina tiga nyamu iria cia mararamagira ikienda kumatua tuhu tiga tho iria cia mokiriire ciari kuo mandiko makoiga ati Ngai akimona gwi kindu Ngai araheana ndirenda gukuhe mwihoko tondu kiugo kiroiga atiriri tuikuruke hau kianda o hau 10b agikimarigiceria thiini wa weru warikia gwita Ngai ni okagaga gwikirira ruirigo rwake thiini wa weru Ngai ni atumaga arekio wake okagaga kuirigira ati gutire kindu kingi gwika uru ati ndungikua ona we thiini wa mathina agakuirigira akagiria nyamu ici ndeani cione muoyo waku akagiria mathina maria magutengeretie makunine akagiria mirimu itari na kuhonwo ikunine agakuirigira undio ni undu wa mbere ati Ngai ni airiganagira thiini wa weru undu wa keri ati akimairigira ona akimaikaria wega mwathani arogocwo thiini wa weru Ngai arikia kugiaho ni ikaranagia wega tondu riria Jesu amonire ni amaikaririe wega mundu uriri onekanire mandiko maroiga akimaikaria wega mwathani arogocwo hihi ni urarigwa atiriri thiini wa weru guikara thi atia thiini wa ruo ruri ogereire urahota gustahimiria atia no tondu Ngai eho nikio wiho muthenya wa umuthi utakuite ati Ngai ni aikaranagiria giti thiini wa mathina ni kuri giti kia Ngai aheaga mundu agaikarira na nihu andu aya akimona akimagitira agicoka undu wa keri akimaikaria thi wega mandiko makauga atiriri akimaikaria thi wega akimumenyerera o tari kiuma giake kia ritho kiuma ni gia bata muno na mandiko maroiga atiriri hindi o we weru-ini ri Ngai ni okaga agakuoya agakuirigira ona agaguikaria thi agacoka agakumenyerera wega o tari kiuma giake kia ritho mwathani arogocwo hindi ria ngurikagiria mandiko maya ni nguthomaga ngaririkanaga ni kwari na mundu wetagwo Batimayo nguona ndari mwana tondu aturite gitumumu
no mandiko manjiraga atiriri muthenya ni wake irio umwe akigwa Jesu ni arahituka ni anireire muno na kayo kanene akianirira muno aria mamurigiceirie makiaya kumwira ni uratunegenera tukirire no tondu wa thina uria wa musukumite akianirira muno agikayagira Ngai ndirenda kuga ni kuri na gwita Ngai nigetha ugie na rita ria kuirigirwo ni Ngai uyu ni kuri na wira urendwo urute wa gwita Ngai ni kuri na wira urendwo urute wa gukaira mwene hinya ni tondu arauga atiri ati agikaya nake Jehova akira aria mari hamwe nao mwira-ini ndiroka Zakayo nake ari no kuhi wake nari no kuhi wagiragia one Ngai no mahinda maria igwire Jesu ni arahituka ni kuri kaundu wekire amenyire gatagati ka andu aya ndingihota kuona muru wa Ngai kiria ngwika ngutengera mbere yao haice muti nigetha kuhi undi naguo ndiongerera muti iguru hote kuona wega wa Ngai ndirenda gukwira muthikiriria ni kuri na gwita Ngai o thiini wa thina uria uragerera ati thiini wa weru Ngai ni okaga kindu kia mbere akaheana kuirigira agaguikaria thi nondu wa gatatu aroiga atiriri ati nake akimumenyerera thiini wa weru ni kuri na kumenyererwo uguo ndirenda kuga gutire na gwitigira thiini wa weru uri uri thiini wa weru uri uri ni kuri na Ngai ukumenyereire thiini wa weru uri ni kuri na gite Ngai aguikarire undu wa kana thiini wa Deuteronomy 11:32 verse 11 iroiga atiriri na riri o ta uria nderi yarahuraga tucui twayo nyumba-ini yayo thiini ona igatabataba iguru riaguo uguo no taguo Jehova atamburukitie mathagu make akamoya akimakua amaigireire iguru riamo ati o ta uria nderi eirigagira na igatabatabaga hau o ta uria nderi eirigagira twana twayo uguo no taguo Jehova atamburukitie mathagu make iguru riaku uguo gutire na uru muthikiriria waku ngigukora thiini wa weru uria ri ati Ngai ni kuri na mathagu make atamburukitie iguru riaku ati aragukua na mathagu make hindi o we weru-ini ndurathie na maguru hindi o we weru-ini ndurathie na ngari mandiko maroiga Ngai ni kuri no ndwekaga utari wa kawaida atumaga agakuoya na njoya ciake ati agathia kuigireire ndurakinya thi mwathani arogocwo kiugo giki ni kia hinya muno mandiko makoiga atiriri Jesu we wiki nowe wa matongoririe thiini wa weru ni kwagaga murata thiini wa weru ni kwagaga kiande thiini wa weru ona muciari ndahotaga gugukua na niho mandiko maroiga atiriri thiini wa weru ucio ri Jehova Ngai we mwene nowe wonekanaga Jehova Ngai we mwene nowe watwaranire na andu aya Jehova Ngai we mwene niwe gutwarana nawe thiini wa kirima kirio ri thiini wa weru uri uri thiini kana kurwara kana kuhatikiirwo ku mandiko maratwira atiri ati Ngai we mwene Ngai we wiki nowe wonekanaga mwathani arogocwo ndirenda gukwira ndiraria kiugo giki nyumire na gikanjikira hinya tondu ithuĩ rĩrĩa twakorirwo nĩ weru Ngai we wiki nĩ okire na nĩkĩo mũthikĩrĩria wakwa wĩ hau nĩgetha ngũgũmĩrĩrie ngwĩra thĩinĩ wa weru Ngai nĩ okaga nĩ tondũ ithuĩ twĩna wũira atĩ Ngai nĩ okire agĩtũma Barũthi TV mathagu akĩmĩtũma nderi yũke ĩtabatabe tuone ha kũmba na nĩkĩo akũhũthĩrĩte we mũthikĩrĩria ngwĩre ũmũthĩ Ngai nĩ okaga na niho mandiko maroiga ati thiini wa weru Ngai ni aheanaga mathagu Ngai ni akuoyaga kinda yaya mwathani arogocwo uguo ni kuri na kugia na hinya na kuumiriria kiugo giki gikuruta wira riria urigia na witikio riria urigia na kumenya thiini wa weru ati Ngai ni okaga gukua kinda yaya kuri mararwarire ira na marakua kuri marahutire na matire ho no we ohotete kwa miaka no Ngai akamenyerera muoyo waku aria angi makarwara na magakua no we ona riu we muoyo ni tondu wake Jehova ni okite agakuirigira Jehova ni agukuite na hĩ ciake akokite na mathagu make ati aragukua kinda yaya mwathani arogocwo mandiko makoiga atiriri na gutiari Ngai ya kungi yari hamwe nake mwathani arogocwo
gutire ngai ingi yari na andu aya mari na mathina gutire na ngai ng'eni yonekanire territory cia kwao thiini wa weru ucio andu aya mari gutire na ngai cia mbari ciainamagirirwo kuo gutire na hoti wa ngai cia mbari wa mateithirie no maandiko maroiga atiriri ati ngai we mwene Jehova ngai uria twaragia uhoro wake uria ndiranirira uria wahonokirie ati ucio niwe ukaga thiini wa weru na agakua andu ake kindayaya uria nie anguire tondu anjoire na njoya ciake agituma ngere kundu kuriku agituma ciana citu igere kundu kunene no akimoya kindayaya akimairigira na hinya wa guoko gwake na nikio muthenya wa muthi ndirakwira ati thiini wa weru ni kuri na mwihoko maandiko makauga atiriri thiini wa 13 kundu kuria gutugiru gwathi nikuo amahaicithirie onokorwo thaici wi weru-ini wi wiki onokorwo arata ni magutirikite onokorwo arari na indo na riu nduri maandiko maroiga atiriri ati ngai we mwene riria oka gugukua ri ni egukuhaicithia wikare kundu gutugiru muno mwathani arogocwo ni ndina wira ati mundu ethi ngai ni okaga agakuoya na agakuiga handu urianagire na nene uguo tiga kumaka ni tondu wa kuona urari iguru ni kuona urari na indo na riu nduri ni kuona urari na arata na riu ni magutirikite ni tondu wa thina maandiko maroiga atiri Jehova ngai aingirira thiini wa muturire waku egukuoya kindayaya na ni eguguikariria kundu gutugiru muno urianagire na nene ni tondu ni kiugo kiumite kanua ka ngai maandiko magathi na mbere makauga atiriri agituma ariage irio iria ciumite mugunda ati ngai ni atumaga thiini wa weru kuriyo ni ndina wira ati thiini wa weru andu ni mariaga ngwenda ngwire kuma mweri wena mweri 29 ni turiaga na tutirimaga ngona kiugo giki ni kiama tondu ndire ndathie mugunda handu no ngai ni aratuma turie agatuma twithambe na agatuma tugie na riri ona twihake maguta na niwe woiga ati thiini wa weru andu acio ni magiire na kuria irio cioimite migunda mwathani arogocwo uguo thiini wa weru uri ori gutiramakania ni kuri na kindu ngai aheanaga ni kuri na muoyo ngai ekanagira thiini wa weru maandiko makoiga ati agituma marie irio ciumite mugunda ngai arogocwo muno maandiko makauga atiriri akimahe irio cioimite migunda na akimongithia uki aurutite rwaro-ini rwa ihiga mwathani akumio thiini wa weru ona ti gucuna uki aroiga ni kumongithia amongithagia Jehova ngai arogocwo ithue ni atuongithitie uki na nikio turi na hinya wa kuga kiugo giki ni kiama ati thiini wa weru agutuma wonge runyondo rwake ni agutuma wonge uki umite rwaro-ini rwa ihiga mwathani arogocwo we mwene ni agutuma wone maundu mega we mwene ni aguka na kugacirithie kiugo gigathi na mbere gikoiga atiriri ona maguta maumite ihiga-ini ria nyaigi kundu kuria ureciria gutingiuma kindu weru-ini wonagwo weru-ini nduri kindu kiega kingiuma kuo no Jesu wetugwo thiini wa weru maandiko maroiga kuheana maguta ati macio ni mwegukuhe na ni mokuria ni tondu ungiria maguta ni gucaina ugucaina ungiria maguta ona ni uguthigina ni kuigua rugari uguo thiini wa weru ni kuri maguta moimaga rwaro-ini rwa ihiga thiini wa ihiga ria nyaigiri ria kuu weru-ini ri ngai ni aratuma riume maguta mwathani arogocwo ni kuri na maundu mena riri mekuma kuu rung'ori-ini ni kuri na maundu me muoyo ngai arathie gugwikira mwathani akumio muno kiugo gigathie na mbere gikoiga atiriri ona akimuhe ngorono ya ng'ombe ona iria ria ng'ondu mwathani arogocwo hamwe na maguta ma tuturume na ndurume cia iruka cia Bashani hamwe na thenge ona ukanywa thakame ya mithabibu nayo niyo ndibei yacio mwathani arogocwo kiugo kia ngai kiratwira atiriri thiini wa weru ni gukoragwo na muoyo thiini wa weru ni kuri na kirigiriro ringi maandiko matwiraga thiini wa Job 8:7 ati ona muti watemwo ni uthundukaga ringi
ati ona kiambiriria giaku kingioneka ni kinini muno thutha ni ugathegea muno mwathani arogocwo ndirenda gukumiriria ngwire o hari ori ni kuri na muoyo o hari ori Jehova ni okaga thiini wa weru na nionekanaga akiruta wira thiini wa weru ni tondu horo wa kuheo maguta ona kunengerwo runyondo rwa Ngai wonge uki ti undu wa ithako ninde na uira wa kuga ati thiini wa weru Jehova ni okaga ni tondu nie ni nyonete Ngai na ninde muonete mwandiki wa maandiko arandikite akauga atiriri ati ni kumuigua ra muiguaga no riu ni kumuona muonete nani ninde muonete wa mwena wakwa muno akihe uki na akahonia na njira ciothe cia uthingu akagitira na akamenyerera ni tondu aroiga atiriri riria twetana na tuorira gwake we ni gutugitania atugitanagia githuno-ini giake uguo muthikiriria wakwa ni ngwenda gukumiriria ngwire thiini wa mathina tiga kuona guthira thiini wa ruo ruriori ni kuri na Ngai wa riboti ya keri na ugaga atiriri njitanie ndi Ngai na ni nguka na ni ngukuoya na ni ngukuhatura thiini wa minyamaro uguo muthikiriria wakwa ngwenda ngumiriria na ngwire ni kuri na gwita Ngai thiini wa thina uria uragerera na weta Ngai ni eguka na ni egukuhatura tondu thiini wa maandiko maroiga atiri Thaburi 107 au kianda ati nao magikaira Ngai ni tondu wa mathina maria mari namo nake Jehova agikimaruta thiini wa minyamariko uguo muthikiriria wakwa gia na rita ria gwita Ngai gia na rita ria kumwita tiga kunoga thie na mbere kugiginyana thiini wa maru thie na mbere kugiginyana Ngai uyu ni okaga na agacenjia muturire Ngai uyu ni okaga na agacenjia ritwa Ngai uyu ni okaga agacenjia mataito maria tuhetwo Ngai uyu ni okaga na ageka maundu ma utugi Ngai uyu ni okaga na koiga kwanyu no kume kindu uguo ni kuri na rita ria kumwita ni urageretie kumwariria riu ambiriria ringi ambiriria kwarahuka riu mwambiriria kumwira riu mwathani ni njukite ni ndaigua ni uheanaga muoyo ni ndaigua ni urugamanagia ni utiranagirira ni wikanaga wega mwathani arogocwo gianagia ita ria kurugama tiga gukua ngoro ni kuri na Ngai tiga kurwa ni hinya thie na mbere na gwitana ni tondu Batimayo wetana Ngai ni aronekanire na aramuhingura maitho na arikia kuhingurwo maitho aratohire ta njau riria Ngai eguguka na gwikire maundu gia na rita ria kumucokeria ngatho gia na rita ria kuga uyu niwe Ngai to ria ndiroimbura ngoiganie ni kuhonokio kuria Ngai ahonoketie ni ndiroiga ni Ngai muthemba uria mwega ni Ngai muthemba uria wotugi ni Ngai wikanaga maundu manene uguo ugie na hinya na umiriria muno muthikiriria wakwa o hari uri o thina-ini uri uri ita Ngai ni egukuona tondu kiugo giatwira atiriri Ngai ni amonire akimoya akimairigira akimaikaria wega akimahe gia kuria na gia kunyua akimahotora akimahonia akimaheriri makigia na rita ringi ria kwarahuka muthikiriria wakwa Ngai akurathime kiugo giki kigie na handu thiini wa ngoro yaku no gie na witikio na kwirigirira Ngai witu ni eguka na ni egukuonekanira Ngai akurathime na gwike maundu mega ni tondu wa hau twakinyia kiugo kiu kigie na muthitho thiini wa ngoro yaku rathimwo muno amen my goodness atiriri na mureri ni njaririe mutungatiri wa umuthi ndoka ndamwira ndaiguithika umuthi ni warahunjia anjuria hau ugiguithika atia Ngai muhunjia tukiri nake akiri guku ndamwira ca ni ndaiguithika ni wokuhunjia ndika wi muhunjia na tonginya ko wi muhunjia no ndaiguithika ni wokuhunjia kayo guo niguo gwithire andu no meciria ati ni kwihaririirie ndo yo riria uka ukero ndo warahunjia period ndaigua ndikwihingicite wahunjia wega na njui hari ngoro wombiriria kana waigua ate muhunjia ni ndaigua ona anyumiriria kihunjia anyumagiriria na no nyende kwira muthikiriria atiriri ni undu wa mahinda nigetha kiugo kiu kihurwo muhuriri mathome thiini wa Genesis 21 muhari wa 8 maikuru kiugo nginya 21 maigua atiriri Ngai nginya weru-ini kukumu muno ri o uguo twomiririo ri no ahote guthundura mai
tondu ni Ngai kihoti. Amen. Bari Israeli hinde mara thiaga makinya iria-ini itune ri kana thini wa iria-ini hahaga njira. Haga njira ri, can you imagine aragayukanirie iria. Koguo Ngai uyu gutiri ndu atangihota. Ndenda kwikira ciugo cio aria hinya. Hagai riria onire weru-ini akiona mwana ni egukua. Akiambia kurira akirona kuria. Na mari weru-ini na weru twero gutiri njui. No riria riraga ri erio ni mwathani apana mwana ndegukua Ngai agithundura githima. Koguo njira muthikiriria. Ciugo cio twaririo muthenya wa umuthi ni muhunjia miri. Ni ciugo cia ma tondu twina testimony ati Ishumaeli ndakuire riria riraga ni mai. Ngai ni atumire kugie na mai. Ona we weru-ini ucio ri ngumiririe hwa-ini wa muthenya wa umuthi. Ngai uria tutungatagira Ngai wa ma. Ngai uria wombire iguru na thi. Gutiri ndu atangihota. Amen. Ungiririkana augire ni akaruta ciana cia Israeli utumwe bururi wa utumwo. Ona kana Firauni ni ageragia kuga gutingihoteka. Bara iria atunganire nayo akiuga giki ni kiara kia Jehova. Ona we kaweru-ini kawuri. Ona kana ni andu marakuhitukiria. Ona kana ni shaitani urarwa nawe. Kiugo kiu twariri hwa-ini wa muthenya wa umuthi. Ndirenda gukwira Ngai wa ma uria egwika ni mariga ni kiara kia Jehova. Ni tondu ni kuri na ringi tukagerera bara-ini shaitani akabararia bara ciake no kioke Ngai kirauga atiriri ati thu citu na cingioka na njira imwe agacihurunja na njira mugwa. Koguo maundu maria rahitukira toguo twerwo kaweru-ini kaguri wona weta Ngai no mwihoke we wiki Ngai no egutwaraniria. Ni ndakena muno baruthi ni tondu munyitiriri ni ndaigua onake ena kiugo angihota gutugaira na Ngai amurathi. Ndio muhunjia witu ukuga ate tondu ndakwirite ro rahunjia Niguo. Ndakwira no kuhunjia undorire warigwo no Ngai urakwariria ka hau ndiwe handu Paulo ugaga handiririe. Niguo. Na niho ngwenda kumenya kaniwe kuringana na uria wahunjia ri uraigua tata hau ndie kana hau ndiwe hoima Ngai tondu korwo ni mundu ingirikirie tene. That is it. Ndio ekuga ate kunjire ka 10 na athie hakuhe thate. Wow, ni ciathira. Na niko ndawa ndona ta guthikire ndauga nenga nenge. In fact rira we ungitwe kuhunjia kuringana na ndakuona. No. Thika makire kagwire kagwiga kuge. Ni batha wako wa gukuga. Ni cia igurigo. Riu ri undu umwe ungenagia ndi ati Ngai abangite undu gutiri ungekararia. Nima. Ndindi kwiri tukuhunjia by the way. Aca ona thira tukio muthi. No ni ndoka na mwira na we ndo gutuhunjia muthi. Wanyita. So Ngai kurathime muno. Amen. Na ni njui ati Ngai bara mubango na hari ngoro kwendaga umbiririe. Amen. O we mwenyewe. Uririkane mutungatirinde kuona ndire bai magikuwa andu. No we ndo wakuirwo ni bai ndatwirawe haha umuthi. Nikio uraigua ngiuga atiri thiini wa weru Ngai ni onekanaga akiruta wira. Niguo. Na nikio ndiramenya thiini wa weru mundu omiririe nete Ngai. Niguo. Ni okaga. Na ni ekaga maundu. Tondu ekite maundu ithe nduratuona. Niguo. Uria wanyonire muthenya wa mbere tiguo uranyona umuthi. Ndiari thauti. Niguo. No Ngai thiini wa weru atonyete thiini wa weru. Abatira tumuthango ingirite kijanda. Ndarigagwo kana ni ngahota kwaria. Na riu ni ndiraigua thiini wa weru Ngai ni atonyete. Niguo. Na ni ekite undu. Na agatuhe mwihoko ringi. Niguo. Uguo muthikiriria witu no tumwire agie na mwihoko netikie Ngai. Na agie na kumwita muno. Na ndagatigithirie. Jehova ni eguka thiini wa mwatuka-ini ucio. Amen. Na ni baruthi mundu ni athiete. By the way, ndio gatumwirage uyu ndari bitu. Ni athiete. Ndio twarikitie nake. Undu riria acokire ima thibitari ri. Ndirikanaga cai mwangiendire undu bedroom. Okaga nyitite maniuru. Ni kununga. Tondu mwiri wake uguo urona irema iria. Nenda irema nyingi muno. Ndikari barona ngijothio wina irema nyingi muno. Muno. Na riboti ni aumite. Guku guothe na ngambia kwirwo pole. Ngamera aca tondu kuri na Ngai. Riu koguo igua kiugo horo wa weruri ni auhitukire. Ta njira ugethamba no ironda iria ci muno kurira nduga. Tubia mutungatiri utwika ati ndi herari. Gwe pole nyingi muno ciuba na mbere yothe. Muno. Ona ni kuri mambitie ko. Koguo hatingikera mambitie kwiyumiria gukwira pole. Ati ndikaigutangika. Gukwira mutunga. Twi hori ndo akuna rucio ruke.
na ni nikio ngurugama na ni ngimwira ona kana kwina kaharufu ona kana ngurugama nawe riu na utumere wi guku nginya matu guku kumero toria Jesu yi era ide guku matuko acio nginya matuko acio rucio noke korwo ndiku na kwanja riu wele nginya matuko meguka ni kwasa ni kugarurwo mwiri ndauga riu ndina wirongi ati aria makagarurwo mwiri ndegwa ngakorwo ndiri umwe tondu Jehova ni okite ndegwa thiini wa weru akaugarura akauhe muoyo na agatuma kugie na kirigiriro Ngai arogocwo muno. Amen. Thank you so much. Ndirakena muno nikihunjira. Ndio guikara thi withikiririe wega. Wona twarikia tabarire ndo na ndio kuona fiu he undu Ngai ekwendaga u. Amen. Ngai arogocwo. Ni ndimurire hunjie ndiriri. Njiguithikire tu ndi ahunjie tondu ndi atwirire atiriri. Kiria giatumbirie acokeri. Atumwo akahunjirie mabururi. Ndamwira umuthi ndo igwika na Kenya, uraigwika na thi yothe. Etiguo gwa githie. Ndayaga muno ni Ngai. Ucio ni Ngai ugubangite na ndukuraire uwi na kiugo no wikiraga ngoro-ini ya mundu. Within few minutes wahota gwika Ngai akwariria na watuhunjaria. Thank you so much. Riu mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV kire gituma twambie na kiugo ndigetha andu matikaye guthie mariganirwo muri ahunjia. Niguo. Ndio tuhota gukiaria mundu andu mariganirwo andu aro atungatiri. Na muthenya wira twekure studio ni njuri murarika ni turakira andu aya guku bariti kwao. In fact guku bariti kwao. Guku ni kuheo bahiro baikare kwa ihinda idiri nigetha bahote gwetha kwao tondu kwao ni gwathire bari na mucii muthaka muno makiria bari na nyumba nyingi muno ngombe cia grade ciumaga iria ringi ni wahandite mababai mĩtĩ igana mĩtĩ magana merĩ koguo nĩ imagine handu hena mĩbabai mĩtĩ magana merĩ ũrĩa he hathaka rĩngĩ gĩkĩrĩ kuo kwari na ng'ombe kwari na mboga ni apu kwari na apu na kwari na itunguru kwari na nguku cia mutumia ndagia matumbi na ciothe ni ciathire aya bararia heani umuthi ni kuhoya barahoya kuma kuria heani nginya kuhoya ni bara adaptate ciana ithano umuthi uyu ri indo icio ciothe iria bari nacio ni ciathire na on top bakehererio 4 family members. Yes. Hamwe nao ni mami mujiari mwanake wakwa wa form 1 muiritu turadaptate wa form 4 ari form 4 athomagira Nesta na Ikuru na ni turai na muruti witu wa wira kuma ruguru. Okay. Yes. Koguo ri uguo ni kuga atiriri gutiri undu Ngai atangika niguo gutiri da maundu maria mothe andu maiguaga Ngai no eke na ngiuga ni ekweheria andu acio mwena ni ekweheria uguo ni gwekaga niguo no angikorwo guko uguo nigetha ugoci wa umucokerere ndagagwika kana ni mumake kana murigo ni atia kurathi gwika no egwika na ni wega njiri andu aya it could be kiari kigeranio kiritu muno nigetha tugacoka guka gutungana na inyue na nigetha tumuteithie na ni wega njire mwiroreri ona waigua kiugo gikiuma uguo kiroimba ona ake ndoi uri acokire muheani wa kiugo ndoi uri acokire tondu we ari muthiu da akakegarirario na mĩtĩ na maĩ na mũthanga na kĩ mena kamwana ke haha kuja hapa mena kamwana ke haha uka gaka ni gathiĩte mwĩrĩtu ũcio ũngĩnjĩtĩrwo gathani uje usimame hapa gaka ni fact gaka niko kambakagia niba jini andu agima ni makuire after kugariũranio na kĩ no gaka ni gacokire tabaka out of da banya kare haku guikio rũĩ gati ulikuwa umebakisha hebu onyesha kidogo atigetia ni muno ndio yatigetia nini na magagania ma Ngai na kindi mwire kuru hebwanda ndire bwanda Ngai arathimite da bwanda da mubonda kera tunjari ugo ndirario muthi tondu ndiracenjia riera muno guthie Zanzibar guthie Malindi riu ni undu wa mikawa mingi ni undu wa fani iria ikoragwo kuo ndiracenjia riera ndi maĩ mahiũ koguo ndiramenya tuika tugitanganaga na kiria riu ri bwana kiyo muronda haha hega video gwenda producer ekire ni ndiramakire muno bwana uyu aratwara ngari ya ithe ngari akanyita kibara akarurumia akagata agathie kilomita cigana amin we ndore wa guthie we wathiaga uthie kuwe ulikuwa unaenda uende wapi wewe lazima ungerudi producer tatwikire video ta mwirorere iyo hadidi tareke twikire ga video hari producer
Ndero na dia gekira imagine mwana toyo agitwara ngari they have never seen this imagine na ti ngari ndindi ndagathie na gakuwa aciari ake na tatawe uyu murona haha video horona hau akoimagara na agathie in fact ndigire kaba kungiheanagwo license cia ciana ngari ara ndatwara nginya ngari manyo ndindi gutwara ngari manyo ono muthe atwarithitie muno tugitwara indo cigodeke kasaiti ngari manyo riu uyu ni mwana uria ati mamu warwaraga muzai ndari kuo akaba muthaingira ngari tuthie gutwara thibitari na no miaka 6 by the way he's only 6 okay ujire ati kana gaka ndikangiathire in fact this is a serious blessing no irathimo iria serious giki ni kirathimo serious amen da mwana uyu ndari in fact maundu makaire kego ndungehota kubataririe ndironia atwara ngari ndirariguo aria atwarire handu haraya iri atwarire handu haraya we ni athiangire handu haraihu koguo ri ona ndungehota kumenya erutire ri kana amenyire atia twaragwo atia ndindie kana microphone ngumude atwire amenyire twaragwo atia we bro na ere ndo nginya manyue twaragwo mtu mwambie ulijuaje kuendesha gari? Nilikuwa nakopia baba venye nilikuwa naendesha. Hebu ongeza sauti ati? Nilikuwa nakopia baba venye nilikuwa naendesha. Unaangalia tu hivi unajua vile inaendeshwa? Mpaka majuo? Kai. Si waambie manyu venye nagurumisha naendesha. Manyu unagurumisha aje? Unakanyanga clutch unatoa gear kwanza. Ikienda hivi side sana. Ujue sasa iko free sasa unagurumisha. Naingia pole. Sasa unakanyanga hiyo clutch nikomisha hii pande. Neka gear naenda ukiachilia clutch pole pole. Yesu bwana. Leo ona kile jokire fundithio. Kile jokire fundithio gari. In fact ile tulikuwa go practically nake live. Tukubote tutafanya hivyo live hapa. Ngetha mwite kiongo turoiga niguo. So ne kada ga kirathimo muno makiria. Na riu tondu mwiroreri nitwambiriirie gwaka nitwambiriirie gwaka na koguo ningwenda producer atuonie atiriri producer atuonie hau uria site yambiriirie na maundu haria makinyite na ni njui muthenya umwe nitukumuikiria live gaka gagitwara kamera rubie twi hau tumurikite gathie muone gagithie gagicoka nginya ikugata indiwe mwana uyu kindu gitagwo 3 point turn aragata ngari na ni ngari nene urakonda gacuthiririo gutakarona na kuu thutha ukora mwana anyway ni kirathimo na ni wega by the way ciana ni kirathimo no uyu ngwicianga ni kirathimo kinene nene eto ndimeciri bari na buri bakirita bandu mufundithirie na thire kumutwara cukuru akija baba ujuere ni mimi najibeba ni ndonire tare video tare drama ngari manyu aigirite rungu agekira ngia agakora tugigethie ngiona ni manage hwaine ngimugira agitwarithia bari bakomenyera bari ba twari thutha atakira video no aramenyera ni aramenya hari iri bari uriku endo we handu ndekirie for huru we ndekirie for ndekirie na no imerire yani sasa wewe si itafika mahali uanze kufunza mwalimu badala ya mwalimu kufunza koguo na Ngai tu no mwehokeku na koguo ni nguka nigetha ni nguka irathi cia manyu ngithomithio ni mwana tondu ndicoka cukuru ni ngwicambithia reke njuke thomithio ni mwana koguo ni ndiroka irathi cia manyu very soon mwakenya na ngithomithio mu understand tondu ndie na choice. However, muthenya wina turakire studio twambiririe gwaka by the way na producer ni gukuonia hau ni twambirie gwaka na muthenya wa rucio turehoka ona ithuĩ rĩrĩa citũ werũ-inĩ kidogo twi werũ-inĩ kidogo no twero werũ-inĩ mundu ni areka atia Ngai ni okaga riu turenda umuthi Ngai oke tondu twi werũ-inĩ kidogo ni sawa tuto twi werũ-inĩ kidogo na ni turehoka Ngai ni eguka na ni ndiramenya Ngai ni eguka tondu muthenya wina turabataraga kindu gitwo damp proof material ironekana anti-termite treatment ironekana bao ironekana mishumari ironekana kindu tutigitie kuona ma ni thimiti muthanga na kindu gigwitwo kagoto na BRC mesh na riu ni nyumwe haha mani ni ngwenda mundu tundi hota guikara haha ni heho ria iguku na ndina homa hena andu matwirire muthanga na matire matuhe muthanga ucio nikio urona ikibindwo tucokerera-ini gwitia muthanga kugo ikoro wi hau na no tuhe rori ya muthanga ni ciringi 13 peke yake na turabatara rori cigana turabatara rori 3 kahata Ngai umiritu andu 3 matuhe mundu rori ya muthanga
nigetha rucio tuhote gukoroga in fact indo ici ciaga kuonekana tutikoroga rucio no twambire go postpone na tondu manie bio no nyende ma twike ogwo ngai witu aro muhotithia nigetha ngia na andu atatu megutuhe mundu rori ya muthanga ni ndirabatara rori nya cia kagoto rori ya kagoto ni 14,600 rori ya kagoto 14,600 na riko no nyo ni andu ana maheo mundu rori nigetha at least tukione rori ya rori inya nicio turabatara na rori ni 14,600 riu ni ingicoka nyone kindu gigwitwo thimiti turabatara thimiti 200 so far turabatara 200 bags na ni ingihota kuona thimiti icio 200 ona kana mundu ekurutira 50 uri ongerutira 50 tu sacrifice tu mundu arutira thimiti 50 ucio ongerutira 50 ona ingiona andu ona mahe thimiti 50 no njokie ngatho I just need 4 people nigetha at least nyone thimiti ici ni cigukinyanira no na ingiaga andu na nyone andu ta atandatũ kana ona andu 10 just 10 people o mundu ahe thimiti 20 thimiti muhuko omwe guku ni ciringi 800 tiguo 800 ingiona andu 10 mahe mundu thimiti 20 tabakani twakoroga muthenya wa rucio na producer ndio kunjikiria namba ya Reverend Steven ingiona andu 10 tu mahe mundu thimiti 20 no njigwende kana nyone andu 20 o mundu ahe thimiti 10 no njokie ngatho mundekere tu muthi ndaikara ogwo tondu gukwira heho na ndikaibona gukadirikite kidogo no ngai no mwehokeku he indo he nyamu ingi haitagwo BRC no waya iria yaragwo gugikorogwo ndirabatarwo waya ithatu waya imwe roima 26 na ndirabatarwo waya ithatu nigetha rucio cikorwo igiteithiriria kana nigetha kuhota gukorogwo kana kuhota gukorogeka koguo ri thiini wa rolls ici ithatu ri roll imwe ni ciringi 26 kaitangagia tu na andu atatu merutire undu okorwo hihi ni ukuigua ni mbeca nyingi tondu 26 mbeca nini mawoe karuo kautu uge baruthi ni ngwenda family iwe seto na tondu ni aya ni atungatiri mena kanitha tutigiena ningi macambe ati gutuike ati mutungatiri nyumba yake yakuirwo ni mai ni aremirwo ni gwakenge kana gwathire gwa ikurukire turenda tumutige handu hegega handu angihota guikara na family yake ona nigetha no umarore uguo wicieta marikavite no haria matihota kwitu ati matirikavite tondu ni kuri ashirika marategemea gukorwo makimwomereria tariu ungimonia ndurikavite ri mekumererio nia koguo no nginya o maikare ta marikavite ona okorwo in real sense turomewe rioho na maundu macio ona tari mwana wa njigua mwana kau haha kauga gatienda kuigwa gukiura tondu keciragio kiundu kiria kia mai koguo ndina indo icio ndirabatara na ni ni ngumuhoya please I just need 20 people mahe o mundu thimiti 10 kana andu 10 wahe thimiti 20 na thimiti umwe ni ciringi 800 nigubatara rori ithatu cia muthanga na rori imwe ni 30 nigubatara rori inya cia kindu gigwitwo kagoto na orori ni ciringi 14,600 na oho nigubatara BRC mecio na BRC mecio na by the way tareke inde mwire okay thank you mono thank you but then na ungienda go pledge no ukiona inbox yako njire baruthi ngwenda go pledge kina ne ndaigwa wagweta na ndihota kuruta umuthi no pledge wi mwitekire ukorwo ugikaguo na ngai witu ni egukurathima ugikaguo so you can even pledge now wi mwitekire go pledge tha ici na ngai ni egukurathima ugikaguo koguo tarwa kana watumirwo 13,900 bado itikinyete hani gukinya tondu umwe wari ma promisete thimiti just sent 13 and you just confirm you got it, otherwise I will call hata uniombe pia ini ni atuma koguo ni gukinya ro riu koguo ni tuona rori imwe ya muthanga yore wa promisete koguo yo ni guko gikinya iyo ndire na nganje yo ni gukinya to ni gane atuma na ona nje ni gukuhuria nigetha umuhoere era fatara kuhoerwo muno thank you muno makiria mundu gwitwo meri witu God bless you koguo tungiona rori ingi igire cia muthanga
tugubataraga ithatu tungiona rori igiri cia muthanga ndireciria riu uhoro wa muthanga tuko tukiurikiria hau tungiona rori ingi igiri koguo ni hage na andu eri matuhe rori ya muthanga o rori ni 13 na nitwarikia kuona rori imwe koguo twatigia rori igiri ngaita murathime mugituhe ballast kana kagoto turabatara rori 4 rori ni 14,600 tungiona icio ni tugukena namba i house screen ni 0724 511 057 0724 511 057. Andu agatuge atirire andu aya maikarite muturire wa kawaida gutiri kindu Ngai ataramahete mari na mugunda ika marakite nyumba nyingi muno mari na ng'ombe and everything no indo icio ciokire ikihatwo ciothe and on top magikwirwo andu ao ana na andu acio makuori magigicoka gutuika zero kana magitigwo matari onaki Ngai yake matigia maria nacio angiana magikua but the most important thing ni ati mari muoyo makiraha mawiko ma Ngai na mambirie kuraha mawiko ma Ngai na matoyi kwi kiundu ta giki gikeyumiria koguo kurugama nao tu ni ndungata cia Ngai Ngai egutura rugamite nawe kumakuamura haria makuamite Ngai egutura gukuamuraga Ngai ari gukumangira iguki ta icio itire hindi cika gukora thiini wa muturire koguo Ngai to murathime muno makiria actually miriri gwicirie ona kana gathina kana nyuma na kombereka indo iria turanjira ati oti hindi atuma atumite o gatene urona thiini wa list ni ya indo iria pledged nigio kuonaga de kiria wewe ai mbwa simupiga hizo ziacha kupiga kelele nigio kuona ndenya nda ko district muno na mathafu nigio kuonaga ngira secretary list iria heteri party ya ndoingi ni aria matumite tutaru meria au gati hindi atumatumite gatene koguo that means ni party yaguo ni uri ukihuthikite thiini wa site koguo that means muthanga turabatara rori o ithatu tondu yo meria igani atumite na ni kuga niguo rakihuthikire thiini wa foundation o turabatara wa gukoroga turabatara rori ithatu na rori ni ciringi 13 so if you are there na no hote kwirutira tuteithiririe gweka guo ningi namba ya thimu producer nyandikira namba hau comment section ini as well namba ni 0724 511 057 0724 511 057 agikora no utuhe thimiti 10 jirani utuhe thimiti 10 kana thimiti 20 thimiti imwe ni ciringi 800 koguo thimiti 10 ni ciringi 8,000 actually no gena andu twendi matuhe mundu thimiti 10 icio ni 8,888 murekiriru because I need 200 bags na no gena muno ingiciona na Ngai ni kumurathima koguo ingiona BRC yo mesh 3 rolls na parol ndakwira ni ciringi 26 ndirabatara wandu atatu mahe o mundu roll icio ni roll ithatu so 26 times 3 so I need 3 people mahe mundu 26 ni tuhota kugura BRC imwe ithatu na ngiena andu twendi matuhe o mundu thimiti 10 njoke ngiena andu megutuhe muthanga trucks ithatu per truck ni 13,000 koguo ingigena andu atatu merutirio mundu kuheana truck ya muthanga gwicenia uko ndi sawa ingigena andu angiana mahe mundu truck ya kagoto rucio no tukoroge koguo tuina factor iria cingituma tukoroge muthenya wa rucio na kimwe gia factor iria cingituma tukoroge muthenya wa rucio ni korona tuone indo icio muthenya wa umuthi koguo murata witu Mary thank you ni gukonfirmirwo koguo thank you so much gwiciria tutiaraniirie kumenya kana ni cia receiverwo na ringi message icio ciokaga itai na namba koguo mutungatiri ndemenya mundu agituma no atuma na atuma ciake so thank you so much Mary he murata witu aturithi gutuhe cuma na koguo ni njui ni ngumwandikire ndo ni respond koguo ni njui ni gukorwo agitutumira imwe cia cuma ni kunjira gutuma cigana bia cia cuma ndio ni 72 na igana ria 80 cuma cia D10 D12 na D8 D12 ndio na ni 2,700 D10 igona ni 46 nayo D8 ni 23,400 ni pieces 36 D10 ni pieces 48 D12 ni pieces 2 na undu ucio gaikorwo uri mwega
Koguo ikowi hau na no wirutire kimwe gya icio no twandikire ona haha Faruthi thimiti ciakwa cie njira eterera 5 minutes. Thank you so much. Koguo na njira nguhi Regina natuhete thimiti cigana? Was it 5 or 10? Atuhete thimiti 10. Koguo thiini wa andu acio 20 aria maratuhe mundu thimiti 10 Regina no wa mbere. Koguo twatigia andu 19 aria megutuhe thimiti 10. So andu acio angi 19 na tondu kuri andu maratwirorera haha kota gitwika among acio 19 na witikirie Ngai uguo gwika ati hari undu gucenjia thiini wa muturire waku. So aikorwo wi hau thengio Regina by the way ni ciakinya. Regina thimiti ciaku 10 ni ciakinya na Regina hindu angi no waheanite. Ngubataraga andu 20 mahe mundu thimiti 10 na Regina thengio tondu watuhingurira kuguri twatigia andu 19 aria maratuhe thimiti 10 in fact ndirerwo ni engineer kagoto karia ge site na muthanga onoko tutikuona kagoto muthi kana muthanga umuthi tungiciona next week ni okay no aje kagoto karia ge site na muthanga no cigane gukoroga kugu tungiona thimiti na BRC mesh gukorogeka no nginya gukorogeke muthenya wa rucio koguo ndikigena andu atatu tumerutire kuruta BRC mesh yo BRC roima 26 imwe turabatara BRC 3 herutire tu andu atatu makuweka murigo kau ni karitu no magakuwe tu moige ni mekuruta o mundu BRC imwe ni 26 turabatara BRC mesh 3. So if I can get 3 people mahe icio jokeri wa yangi 19 athimiti tumone ni njui ni nguigua wega na ni ngumenya ati rucio ni kugakorogwo otherwise indo icio ciaga kuonekana gutigakorogwo na ni wikoroga ibangagwo gatene na ni ikoragwo involvete maundu maingi muno na tutingienda gutire tutingienda gutwika ati ni gwatira koguo ingihota kuona andu acio hena mundu ungi uraigua no atuhe thimiti 10 haha kana ringi ono niguo gutuhe 5 kana ringi uraigua gutuhe 20 ona kana 50 na wi hana ni uranjindorera twira tu tha ici nigetha ngimenya haria tuko tutigetie kwa wi haha ni gutuhe thimiti 10 kana 5 kana 20 njira tu nigetha tuhote kumenya haria turi namba ni 0724 511 057 na Ngai ni gukurathima ugika uguo 0724511057 he ungenake ungigua Faruthi ni ndihota kugura 10 kana 5 kana cigana reke ndimuikirie 5 kana ndimuikirie ngiri ona kana ngiri igiri nigetha muhote guthie na mbere na wira ucio wa Ngai ni tugucokia ngatho koguo ndenda gukuithia andu 19 ni njui hathingiaga andu 19 me haha mangiheana mundu thimiti 10 na tondu ndiramenya uria ndiraigua ndihota guikara haha kuringana na uria ndirahingana ndikwenda kuhurwo ni heo muno no ni ndikuwa andu gucoka Nairobi nie ngundirehoka ati Ngai ni eguciheana andu aya marerorera ni njui Ngai ni eguciheana na umane ati ndamenya tukurara indo icio cionekete ni ndamenya indo icio no cikuonekana tondu Ngai witu ni muhokaku koguo turabatara BRC 3 koguo ni ngubatara andu atatu moke inbox yakwa njikire namba yakwa ha manjire ni mekuheana na namba ya mutungatiri ikirau haria megukoma magituma ona no ikondo enda kwandika hana uke inbox yakwa ya 0798008008 uje Faruthi ni nguheana BRC na ndukangwete it is still okay. So I need 3 people mahe BRC mesh na andu 19 mahe o mundu thimiti 10 ni njui andu ingi ni marutite twakire haha na tugikirize share 1.4 yeah 1.2 cia mbere 1.2 sorry cia kugura mugunda na riu koguo ni ndirakimenya andu ingi ni makirutite but all the same twakigura nigetha twake koguo ni njui ndio tukugeri kuhinyaniria kidogo mundu ageri kuingira muhuko kidogo nigetha no itoke tuhotithia tuhote gukorwo tugieka gwenda kumuhe no kumunotify uguo nigetha rucio no nginya tukorwo tugikoroga na nindirakimenya tuindo tu ni tugwibatarania overnight nigetha hihi rucio nducio korwo kirikirira kungihotekeka koguo BRC 3 o BRC ni 26 imwe
na turaibatara ithatu. Thimiti tugubatara 200 bags, so far nituhetwo 10 bags na riu twatigia bags 190, gubatara andu 19 o mundu he bags 10 na tungiona mundu umwe kugura mihuko 50 no tucokerie Ngai ngatho na tutakuriganirwo mutungatiri ni njui atingiagwo andu ngicokeria ngatho aria merutire kuheana indo itiganite maybe no magwete no ko angi matienda kugwetwo no ngakire kiheanitwo mwirore no nyende gucokia ngatho tondu wa uria muthite na mbere na gutunyitirira ni matongo baruthi auga ni ati turari na gwitu na turari na kindu giothe kiria hingi ngirabataranirie no mwathani ni arokire tondu tutingiuga ni shaitani na aratwika wa gucioya riu ni tucoketie ngatho ni mukoretwo mukinyitanira hamwe na ithui mbere ngiambiririo kiambiriria ni ati kuria tutingicoka ni tondu wa mahiga maria mekuo arafu kindu gia keri family ona hamwe nani ni turi na thina wa kutwaturaga tondu na kamwana karia kanini twathie twakinya kuu kambagia kurio ni mutwe hau koguo ndenda gukwira ati nitukenete nginya hau tukinyite wambe ni turi na haria tugurite mugunda haria turaka ni twambitie foundation na ti mbeca turaigite handu ni uteithio wanyu turenda kuga Ngai wa mwangiro murathima tondu ni mwitikirite kurugama na ithui tugakorwo twina kirigiriro na ni kuri andu makoretwo matwiriire indo na magatwika a kuheana angi hihi ona matienda kugwetwo ritwa ingiona citumagwo na ndimenye no atuma no nyende kwa mweke uthi na mbere na kumwira ni thengi tondu kuri na pastor urare wa Naikuru nyaratwahire mahiga futi 700 ma foundation aracoka aratuhe mahiga rori imwe makuma Ndarugo already me site na ni arihite ni kuri na mamura atuheire itangi ria litangiri 10 ria ciringi 68 na nitugurite ri site na indo icio ciothe ciko ona maina ni atuhotie tondu ambire gutuhe thimiti 200 tondu nyumba ire haria turaka ni rambiririo ni rakona foundation njega riu thimiti wake ni atukenirie tondu ni atuheire kiambiriria na riu ucio niguo turahariria gukoroga haha iguru koguo ni turamuria na gitio na njira kumuria tu na gitio mwitikire kurugama hamwe na ithui na ni twi Ngai ucio ratuhonokirie muthiro-ini Ngai ucio tu uratutharira na rathara nginya mwana ule na thara mutumia wakwa nani uguo ari oho na nie kuona kwirutira gwaku na ni ndakuria hindu ingi ngikwira he mutumia waturite atari mwana mutumia ucio etagwo Mushunemu ari Mushunemu na atura atari mwana no he hindi mwicirie gwakira ndungata ya Ngai kanyumba thiini wa compound yao tinigetha ndungata ire yoke igakerurira hau na riria makire ndungata ya Ngai kanyumba ndungata ya Ngai riria ingirire gikena undu ria augire yoririe niki guku gutari ana mutumia ucio akirwa etwo nigetha gwekiria ngienda na Gehazi agicokia muteithia wa ndungata ya Ngai akiuga atiri Elisha kundu guku gutiri mwana kuma ria turatukaga in fact Elisha na tikuhoya hoire augire mwaka na kahinda ta gaka ni gwakoro na kana koguo nae no nyende gukumiriria ati hindu urathira mbere na gutunyitirira ni ati Ngai ucio tutungataga Ngai ucio ratuhonokirie ni oi mabataro maku ni oi mathina maku na no egukurathima na no egugwika wega na ni egutuma mibango yaku ikinyanire na makiria ri kiugo kiaririo ni Maina akiuga ndaruta thimiti ubi igongona ati thini wa family yakwa ndikanagie thina toyu kindu ngiheana na kwiyendera gwaku Ngai agirie nginya mauru ringi mangikome mbere yaku Ngai akuhererie ni tondu ni werutira na ngoro yaku yothe na gutuheti wira watu na ti kuhoya nui kwi mihoere ya mithemba mingi kuri andu mahoyaga ni kwiremu ithuĩ ti kwiremu turaremetwo tondu turari na muciĩ witũ ni turari na nginya ciana cia guteithia tondu Ngai ni araturathimite na ona riu ni aturathimite koguo ukiruta kindu giaku itikia ati undu uria batarite Ngai no egukuhingiria Ngai amwike wega tondu tutingihota kumugweta na maritwa tondu ni mani kuri baithikiri yagurirwo ya mwana ni okire ni kuri maundu macio mothe kira turenda kugathia atiriri Ngai wa muoyo amurathime ona no mugethi na mbere na gutunyitirira mwitikie Ngai eiguru ni arona na rauga atiriri ati undu wothe twikaga ni kuri na ibuku ria kiririkano in fact ona he maandiko thĩinĩ wa Mathayo maugaga atiriri ati twakinya muciĩ wa matuini ni kuri andu maita maya makaigwo bandi uyu na mo maigwo bandi uyu aya me bandi bakerwo ni muguthi bururi wa ikenero ni tondu ndari muhutu mukihe gya kuria ndari njaga mukihe nguo ndari munyotu mukihe mai ndari korokoro mukihe mugiuka kundora ndari murwaru mugiuka kundora ati mathiro mathike no na waya ngiri ni makerwo ndari muhutu
mutiahire gya kuria ndari munyotu mutiahire gya kunyua ati nao aya ne makori atiriri nire mwathani tutagwikire cieko icio ciatha akirwo riria mutekire ucio wanyu umwe munyinyi ri ni nie mwagire gwika kuguthie jehanamu kugo mandiko mu ni manyonagia atiriri uhonokio ni mwega no thengia uhonokio kwi ndungi Jesu aronania ni uhonokio wina cieko tondu ana ati ne makoria mwathani nire twakuheire gya kuria nire twakuheire gya kunyua akatia kama cokeria kamera atiriri riria mwekire umwe wanyu maundu macio ri ni nie mwekire koguo ugithi kunyitanira hamwe na ithui witikia atiriri undu uyu Ngai ni agukurathima niguo na ona wakinya mucio wa matuini mwathani ndakariganio tondu urigania gaikarira giti gia cira na ni akarathima kana ni akatwara acio ikenero aria manyitanagira na andu mena mathina ku Ngai akurathime na turathi na mbere na kumuhoera na ni tuya ati Ngai ni agwika maundu manene thiini wa miturire yanyu Ngai amurathime. Thank you so much na nida haria mundu ngina kiuga daga atindia kigwetwa ona kene heana mehuko andu mera ciringi 5,000 na tondu ni murata wakwa ri ndigana ngumuhoya aihurie icio ingi 3 nigetha citwike 8 nigetha tutigie andu 18 na actually niguo gwika koguo we wandumira 5,000 uihurie ingi 3 cioke 8 tutigie andu 18 koguo turabatara riu andu 18 nigetha matutumire kiria. Thank you muno Ruth nona 5,000 ni ciingira. God bless you so much. Heo go atuma 5 areto Mary. God bless you so much Mary, asante sana. Koguo we wandumira 5 wongerera 3 o riu koguo na njira nguhĩ tondũ njũĩ nĩ ũkuongerera we ndũngĩngararia rĩu koguo tũtigĩtie andũ 18 arĩa megũtũhe mũndũ thimiti 10 Ngai akũrathime we wandumĩra. So God bless you so much. Niĩ ndigũkĩria hau nĩ ũrĩa ndĩraigua mũnjĩtĩkĩrie nginyie hau na tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa wĩtĩkio acio angĩ nĩ megũka ũtukũ na nĩ mekuonekana tondũ Ngai tũrĩ mwĩhokeku na niĩ njũĩ no nginya gwakorogeka mũthenya wa rũciũ. Mũnjĩtĩkĩrie ndĩkĩrie hau mamu kiugo kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria. Ndike njuge niĩ ndarĩkia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa hau twakinyia na njĩre mwĩroreri Ngai akũrathime nĩ tondũ wa ũguo ũkoretwo ũgĩtũteithĩrĩria na ũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ ũgĩtwarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Njuge Ngai akũrathime mũno na endelee na kwaramia makũmbĩ maku na etĩkĩre gũkũirigĩra na wega wa Ngai ũtũre hamwe nawe. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na kiugo kĩu kĩa Ngai kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩgetha gĩgwake na gĩgũtware level ĩngĩ nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Uga mũrathimwo nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgũcemania rĩngĩ. Wow, God bless you so much. Thank you. Joki nake nĩ atũhe ciringi 2,000. God bless you so much. Ona akorwo kuona 1,000 kana 2 kana 3 kana 5 kana 200 ikia namba-inĩ ĩno ya mũtungatĩri nĩ cigũtũteithia na tũrathimĩtwo na njĩra tofauti. He mũndũ ũngĩhota kũrathimiti 50, ũngĩ 20, ũngĩ 10, ũngĩroria mũthanga, ũngĩroria kagoto, ũngĩ BRC, ũngĩ nake araigua biũ no ahotire kũheana 1,000 kana 2 kĩrĩa Ngai ekũigua akũhotithia kĩu nĩkĩo gũtũhe. Namba ya mũtungatĩri nĩ 0724 511 057 0724 511 057 ĩkũruta Steven Mwaura wa Kang'o na njoke ngatho kũrĩ andũ arĩa othe makoretwo na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũndũ ũyũ nginya rĩu ũguo tũthiĩte na mbere. May God bless you so much. Amen. Bye bye. Bye. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email barothitv@gmail.com kana ũtwandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Rũirũ. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.